Kwa ihinda riu thukuru uyu uria uri itura-ini ria Gatatha gicigo bunge gia Kiambaa kaunti-ini ya Kiambu ukoretwo ugumirwo ni ciiko cia wici mahinda kwa mahinda kuria ekinaĩ makoretwo makiingira na kuiya indo ciothe cia cuma ari hamwe na mirango ya cioro, waya cia thitima, tapu cia miberethi ya maĩ hamwe na indo ingi. Wa ica ikuhi ari kuiywo gwa tapu cia matangi ma maĩ na ceceni cia gwithambirwo moko riu ciana igitigo itari na maĩ maria mabataranagia guthingatithia utheru mahinda-ini maya ma kuhitana na murimu wa COVID-19. Makiruta tapu ta mugwanja na hindi yo kwari aramithi mweri 13. After 1 week ni macokire magicoka na makiruta tapu iria ciatigarite, tapu ta 18 kumagia ta riu umuthi cukuru wa Gatatha nduri na maĩ tondu gutire tapu ona imwe turi nayo ya maĩ. Ici nĩ imwe cia mbica cia CCTV ikionania mwĩkũĩrwo ũyũ akirutania miberethi ya thukuru ĩno kuri muthenya barigici. Kuringana na murutani munene thukuru-ini uyu David Maina, riu arutwo na arutani maraikara na wagagu kuona ona thengia wao kuhura riboti na kuonania mbica ici kuri maabitha a borithi gutiri uteithio mamukirite. Arutani mokaga guku rucini magakorwo mena wagagu tondu matiramenya kana hihi mundu ucio uroka gwika waganu ucio noke ari na njira ingi. Maina ugite ati mathina ma wici wa indo ici maumanite na gukorwo thukuru ino itari nginya na rugiri na wici uyu ugithararia mathomo thukuru-ini uyu. Itwakire perimeter wall at least nigetha cukuru itwikage raingirwo kumagia na direction imwe ya gate. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ augĩte atĩ nĩ ekwaraniria na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno nĩguo kũmenya kana nĩ rũgiri rũkwamba gwakwo na kana nĩ kĩoro, no ningĩ akĩranĩra thukuru ũyũ nĩ ũkuongererwo arangĩri. Ũrĩa ndingĩũria CDF through Kawajiko nĩ maharekice matwĩkĩrĩre perimeter wall nĩgetha tũigue tũrĩ secure. Mathina mangĩ magũmĩire thukuru ũyũ nĩ ũnyihu wa arutani na ũnyihu wa cioro, kuria arutani a atumia na athuri macũngagĩrĩrio kũhũthĩra cioro imwe, rĩu makĩũria honge iria ciagĩrĩire kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria. ECD maroka kĩndũ 304 na tũngĩrora arutani arĩa tũrĩ nao, tũrĩ na arutani 9 kinya ECD na primary tũrĩ na arutani 7. Kĩu nĩ kĩhanire ta kĩaiyũra. Koguo turi na thina wa cioro na beside that kioro kiu nĩ giokire gĩkĩrutwo ngiriru cia nanja. Koguo as we speak it is not also secure. Haho na wagagu nicio itigitwo thukuru-ini uyu kuri arutani oro ũndũ ũmwe na kuri arutwo, riu magaikia na kuri atongoria ao oro ũndũ ũmwe na ministry ya githomo kuingĩrĩra na gũtacukia makinya ma naihenya na aria matabanĩtie ciĩko ici makorwo magĩtacukirio makinya ma kĩwatho. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria maria maregariũra kaunti-ini ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.